Nĩ ihenya rĩrĩa rĩtabanirio nĩ Mucii wa ciana iria ikoragwo na murimu wa mukingo wa Horec. Matanya mao arĩ kũhota kungania kĩgĩna gĩa kugura mbathi ĩrĩa ĩrĩmahotithagia gwĩkinyia thibitari nĩguo kwamũkĩra ũrigitani. Ukisoma na uongezea sports, at least mnaona Eliud Kipchoge mahali amefika. Ni sports So you have kutia bidii. Mimi mahali nimefika ni sports, hakuna kitu kingine. Ni bidii tu mtu anafaa kutia kwa mazoezi. Ateng'eri arĩa mekinyĩtie nĩ mahinyĩrĩirie ciana gũkoragwo ikĩhũthĩra mahenya ta mathako marĩa mangĩ, ũndũ ũrĩa ũngĩkorwo ũrĩ kĩguni mĩtũrĩre-inĩ wao mĩaka-inĩ ĩgũka. Nataka tupate angalau gari ya kuenda kuwapeleka hospitali, wanaenda mzuri na wanarudi mzuri, ndio wanaweza kuendelea na shule na maisha hiyo ingine yao. Nake mwambĩrĩria wa Mucii ũyũ nĩ orĩtie Akenya othe kũnyitagĩrĩra arĩa matarĩ na ũhoti icagi-inĩ, na itanya rĩao nĩ shilingi milioni 5 nĩguo kugura mbathi ĩno. Kuhakikisha hakuna mtoto hapa anaweza sumbuka juu ya health. Tunataka hiyo ikuwe standard provision. Kama ni hospitali, kama ni nutrition, kama ni well-being yake, asisumbuke hata kidogo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩnuthia wa Rũbia.